Farafara ciothe cierekire kaunti-inĩ ya Nakuru kuria ngucanio nene iria inenagĩte Mashemeji Derby gũkorwo ĩgĩthakwo ĩgĩkuruhania timu iria cirĩ igweta mũno gũkũ bũrũri-inĩ nĩcio Gor Mahia na FC Leopards kuria Gor Mahia nĩ ahotani a ligi ya Kenya maita 16 nayo timu ya FC Leopards nĩ ahotani a ligi ya Kenya maita 13. Ngucanio ĩno ĩgũkorwo ĩgĩthakwo rĩrĩ kĩrabu kĩa Gor Mahia kĩrethagatha gũkorwo gĩkũngũĩra gũkinyia mĩaka 50. Gor Mahia nĩ ahotani gĩkombe gĩkĩ gĩa Super Cup maita 5 nakĩo kĩrabu kĩa FC Leopards matirĩ makorwo makĩhota gĩkombe gĩkĩ thengia ya gũkorwo kĩhĩtahĩtano gĩkombe gĩkĩ maita 2. Timu ciothe igĩrĩ cirĩ harĩa nĩ ũndũ wa ngucanio cia CAF Champions League kũrĩ kĩrabu kĩa Gor Mahia na CAF Confederations Cup kũrĩ kĩrabu kĩa FC Leopards. Kũrĩ kĩrabu kĩa Gor Mahia mandĩkithĩtie athaki marĩ igweta ta Humphrey Ochieng Mieno ũndũ ũmwe na mũthaki Guikana arĩa makoretwo magĩka meharĩria mao kĩharo-inĩ gĩa Camp Toyo thĩ wa kocha wao Dylan Kerr ũrĩa ũtarĩirie matanya make mbere ya ngucanio ĩno. I understand the fans' point of view that they want to beat the local rivals, but for me it's preparation for the league kick-off on the following week against Nakamat, and then to prepare ready for the first leg of the Confederations CAF Championship. So, which I'm hoping the players' ambition matches mine and the club's, and if it does, then we should do well. Mweneni wake kapteni mweru wa kĩrabu kĩa Gor Mahia nĩ Harun Shakava nĩ arerĩgĩrĩra gũkorwo agĩtongoria timu ya Kogalo gũkorwo makĩandĩkithia ũhotani mbere ya timu ya FC Leopards. Game derby ni ngumu cause pia wamekuwa kiprepare, alafu ndio vile season pia inaanza, kila mtu sasa yuko kwa piki yake juu kila mtu ametoka off season. So tuna expect game ikuwe ngumu, but tuna hope tuta cope na hiyo pressure at least, alafu tucheze poa. Timu ya FC Leopards arĩa makoretwo mambĩte kabe kĩharo-inĩ gĩa Gĩkambura merĩgĩrĩirwo kũhe kanya athaki a wageni arĩa makoretwo magĩka wega ngucanio-inĩ cia kĩũrata magĩthaka na timu ya Thika United o ũndũ ũmwe na timu ya KCCA ta mũthaki Joseph Kuria o ũndũ ũmwe na mũthaki Collins Okoth. Ngucanio-inĩ ĩno ya Mashemeji Derby mũthaki Humphrey Ochieng Mieno egũkorwo agĩthakĩra timu ya Gor Mahia thutha wake gũkorwo ekĩrĩte jazi ya FC Leopards, nake mũthaki Collins Okoth Gatuso egũkorwo agĩthakĩra timu ya FC Leopards thutha wake gũkorwo athakĩire kĩrabu kĩa Gor Mahia. Mũthaki wanakorwo akĩingĩria bao thĩinĩ wa derby ĩno agĩthakĩra timu ciothe igĩrĩ nĩ mũthaki Dimondi Selenge agĩthakĩra timu ya FC Leopards na agĩthakĩra timu ya Gor Mahia.